Wabici ya rũhonge rwa ũthuthuria ĩrekereirie riboti ĩno kũgerera rũrenda rwake rwa Twitter thutha wa maabitha a ũthuthuria gũikia ngono ekwĩrwo ana arĩa maranyitĩkanire na macini ici 15. Macini ici irerĩkana kũiywo kũrĩ andũ me mĩkawa mĩcemanio-inĩ gũkũ Nairobi, na arĩa maikĩtio ngono nĩ George Mwangi Maina kuma Murang'a, Isaiah Oluondo Belek kuma Siaya, Eric Joseph Amisi kuma Vihiga na Kevin Njage Kariuki kuma Kirinyaga. Arĩa maiyĩtwo morĩtio gũthiĩ na maratathi ma kuonania nĩo ene macini icio. Nakuo kaunti-inĩ ya Nakuru mũgendi ũcio aratharĩkĩirwo nĩ nguo ĩyo rĩrĩa arahũraga mbica iria-inĩ rĩa Naivasha. Changming Chuang wa mĩaka 36 arakuire akĩhanyũkio thibitarĩ-inĩ nene ya Naivasha. Na rũrĩrĩ rwa ũkabi nĩ rũgũteithĩka na kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩandĩkĩtwo werũ na rũthiomi rwao. Kĩrĩkanĩro kĩu kĩrĩa gĩtagwo Biblia Sinyati kĩandĩkĩtwo na rũthiomi rũhũthũ gũkĩringithanio na kĩrĩkanĩro kĩa hau kabere. Igongona rĩa kũrugũria kĩrĩkanĩro gĩkĩ rĩratabanĩirio kĩharo-inĩ kĩa Narok rĩgĩtongorio nĩ mũthikabu mũnene wa kanitha wa Anglican gũkũ bũrũri-inĩ Jackson Ole Sapit. Atongoria a kĩũteti nĩ magathĩrĩirie ngwatanĩro ya makanitha nĩ ũndũ wa kũrugũria kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩrĩa marauga nĩ gĩgũteithia rũrĩrĩ rwa ũkabi. Is going to help our people to ensure that the message which is written in this book is going to reach to every corner of Narok County and other Maasai County. We will do everything possible using the word of God, using the know-how, whatever it takes to make sure that this Ma House continue to remain the symbol of Kenya and participate fully in the development of this country and the growth and for the future generations to come. Arĩa mararĩ na ihinda iritũ gũtaũkwo nĩ kĩrĩkanĩro kĩa hau kabere nĩ amwe a arĩa megũteithĩka. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Nisole losho ikino ashangai jona mera ore ni chana ke na ga go la morokle losho.